Kuringana na abithaa a borithi aria matekwendaga kugwetwo kana kuonanio, andu makiria mahota gukorwo moragirwo hindi ya tharikiro itura-ini ria Kaisari. Aria maguraririo hindi ya tharikiro iyo marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ya Mpeketoni Sub County Hospital. Kurerikana aria matabanirie njuragano icio mekwaragia gicumari makirikanira kuria mekuhitukira. Abithaa a borithi a ruhonge rwa GSU na mbiraru a KDF ni mambite hema mwena ucio niguo magacirithio gitiri ihinda riri kuri na haho. Gicigo-ini oro giki gia Kaisari arume kende ni moragirwo mwaka wa 2014. Moragirwo muthenya umwe tu mbere ya andu makiria ya 60 kuragwo mwena wa Mpeketoni. Tharikiro ni yukite riri mutatara wa kugitira mutito wa Boni uria uikene ta Linda Boni uraigira mweri wa gatano. Mutatara ucio waruguririo ni Minister wa ugitiri wa thini Joseph Nkaiseri kuri tariki 11 mweri wa Septemba mwaka wa 2015. Riendekithia riaguo ni kuruturura ekinai aria kurerikana makoretwo makehitha mutito-ini ucio wa Boni niguo matabanagia tharikiro miene itiganite mwena wa gicua-ini.